na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Hoera igongona rĩa mũrata waku. Asante. Ngai tũcoka mbere yaku tũcokerie ngatho tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũkoragwo rĩtwa-inĩ rĩaku. Guoko gwaku arĩa ũkũnyitĩte matihotagwo na matigũaga, na kĩrĩa waheana gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtunyana. Tũcokerie ngatho tondũ wa gũkũhe Njoroge na gũtikĩra kũmwe kĩheo kĩu wamũheire kĩa goro na kĩa magerania. Nĩkĩo kĩmũtemeire njĩra gĩkamũkinyia harĩa akinyĩte tondũ wa kĩo gĩake kana kwĩrutanĩria. Tondũ atĩ irio ciothe ciũmbĩtwo tũtanombwo, ona ũguo Njoroge ekaga Mwathani wa mũthondekeire atarĩ mũciare. Wathondekire Njoroge nĩgetha arutithie kĩheo kĩrĩa wathondekire wĩra. Ndagũtĩĩa na ndakwambarĩria nĩ tondũ wake Ngai. Ndamũrathimithia harĩ wega ũtũũro tũrĩtio mũrathimĩte. Nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho tũkwĩra nĩ wĩkĩte wega. Nĩtwaranĩte nake matukũ marĩa mothe ndĩmũĩ makĩria ma mĩaka ĩrerwo 30. Okire harĩ niĩ mũndũ mũnini Ngai na ngĩmũrĩka kĩheo gĩake na ngĩkĩona. Twaranĩte nake thabarĩ nene na gatuĩka gĩkeno na kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũguo wĩkĩte nĩguo ndoka gũkenerera. Ũguo wĩkĩte nĩguo ndoka gũkenerera. Rĩrĩa mokĩte gũcokeria ngatho tondũ wa kĩheo gĩkĩ. Nĩkwenda mendete ũrĩa Njoroge ekaga Mwathani. Na mũndũ ũcio mokĩte gũkenerera nakĩo gekwo kwa mũthenya ũmwe nĩgetha nao makenererwo. Tũrathimithia Njoroge moko-inĩ maku. Tũgĩcokagia ngatho tũkĩmenyaga atĩ we ũngĩehera gũtirĩ mũndũ ũngĩtigara. Guoko gwaku kũngĩehera igũrũ wa mũndũ ũhoro wake nĩ gũthira ũthiraga. Ndagũthaitha ũtũrie Njoroge na ũhoro wa ma. Ũhoro wanagĩrĩria tũrĩa ũnyitĩte na ũrũmĩtie. Na Mwathani atanoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Wĩtĩkĩre kũmũrathima makĩria. Akenerere maciaro ma kĩheo gĩake. Athima ciana ciake mũthamaki na mũtumia wake. Andũ othe metanĩtio nake Mwathani marĩage kuma kĩheo-inĩ gĩkĩ na makahũrĩra kĩheo-inĩ gĩkĩ. Tondũ nĩwe kĩgocithagia na gĩkambararia. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa andũ aya mokĩte. Ngai marathime na tũturanĩre hamwe Mwathi witũ. Tũgaithie igai rĩega waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Reke tũkene mũthenya wa ũmũthĩ na twagĩrĩrwo nĩ mahinda maya ona tũkiugaga nĩ manini. Tondũ Ngai no wĩke maũndũ manene na mahinda manini. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa ma na wa kĩhoto. Tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai witũ. Twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Oya moko maitũ na igũrũ tũhũrĩre Ngai gĩtũrũhĩre wega. Nĩngĩ mũno baba witũ Mwathani akũrathime na Mwathani agũtũrie mũno. Tũrũgamĩte oro ũguo. He rwĩmbo rũrĩa rũkũinaga ndareka wa mũndũ gwĩtwo Miriam wa Mũthũngũ. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũu twĩ ngoro ĩmwe. Ona okorwo tũtikũina gũtatuine ciugo ithatũ, njoke ndĩmwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Acio maraingĩra Sami Watos Motos, mũndũ gwĩtwo Nene, nĩndĩramona makĩingĩra. Aca aitũ nĩmekũmuonia harĩa mũgwĩbanga kana harĩa mũkũmabanga mũgũbangwo nĩgetha kwagĩrĩre tondũ inyuĩ gũtirĩ andũ a gũikara thutha. Miriam wa Mũthũngũ eko. Rekei tuine rwĩmbo rũu, gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera. Tondũ rwĩmbo rũu nĩ rũmwe rwa iria rũthakĩtwo nĩ Njoroge na icio tũkũinaga haha cia mũndũ gwĩtwo Lucy Ng'ang'a. Icio ciothe ona mũigua cihithĩte ũguo igereire ciara-inĩ ici cia Njoroge. Rekei twambe tuine rũu gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera tondũ ũmũthĩ tũretĩkia atĩ no agerere njĩra oro yothe Njoroge-inĩ haha akĩonaga wega. Twende kazi. Thank you.
nĩ hĩndĩ twatonya mĩtambo-inĩ ya TV ĩrĩa twĩtaga JCM TV. Wapi kelele? Na tondũ twĩ mĩtambo-inĩ gĩthai-inĩ gĩkĩ gũkoragwo kwĩna show ya Gĩkũrinũ. Ĩno ũcio ũngĩ show ya Gĩkũrinũ. Na ũrĩa ũkoragwo host wa show ĩyo etagwo Ibu, na tondũ Ibu haha oke tũnyite ũgeni show-inĩ yake, onokorwo tũigua-inĩ rĩa Njoroge, atũnyite ũgeni tũrũgamĩte o ũguo haha mũtikaime haha, acoke aine rwĩmbo kĩbungo kĩmwe na ũnjĩtĩkĩrie nĩgetha tũhote gũtwarithia mbere, na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima nĩ ũndũ wa gũtũhe show yaku. Thank you very much. Mitambo-inĩ ya JCM TV na mwĩrwo nĩ gũkwĩra karibu sana thĩinĩ wa mitambo ya JCM TV. Tafadhali mũgoce Gĩkũrinũ. Na niĩ ndĩtagwo Ibu, na ndikoragwo ndĩ wika, ngoragwo na mũrũthi witũ wĩ harĩa wĩtagwo Ibu wa andũ atagwo DJ Kish. DJ Kish ũkagwo no rĩrĩa matakuonaga rĩrĩa makoragwo ĩni ũka. Na rĩu na kũinwo ingĩ niĩ no njage kũina. Nĩguo hengere Mũkũrinũ ũmwe bata nĩ kĩbungo kĩmwe. Ĩnya mũrigiti kĩbungo wĩrĩ. DJ ndakĩra mũndũ. Mũrĩega, njĩtagwo DJ Kish, nĩ ithuĩ tũmũrehagĩra tafaya mũciĩ Gĩkũrinũ, karibuni sana. Reke ikinya mũrigiti kĩbungo kĩgima nĩgetha tũhote gũtwarĩra maũndũ macio mangĩ. Twĩkĩte itĩo gĩkĩ gĩothe nĩ ũndũ wa Njoroge wa Kibuto. Tũrutanaga wĩra kũrĩa kũrĩa JCM TV na tũrehagĩra tabarĩra ya kĩgoco every Friday. Na igongona na kũrĩ na wĩra gũkĩra ũguo. Tũthiĩ DJ. Asante. Tina na ya rwĩmbo na we nĩ ũyũ na thengi nĩ ũndũ wa gũtũhe show ya kũtwĩra ngare nayo. Ngai wa muoyo